President Kiai for what you have done. Ni bomu cia kũihũria nĩguo mũgũithĩrio thitima mĩciĩ-inĩ yao rĩa mbere kuma tene. Na aikari aya matirahitha gĩkeno kĩao gĩa kũrutwo nduma-inĩ ndumanu ya tawa wa kanyitĩra na kĩmũrĩ. Na nĩguo tũteithie na maũndũ maingĩ, ũhoro ũcio wa ũrĩithi tondũ tũrĩithagia ng'ombe, nĩ tũrĩhotaga mũndũ agathĩa mahuti ma ng'ombe, ona ningĩ no tũrĩhotaga okorwo nĩ mũciĩ ũgakorwo ciana nĩ irathoma wega. Koguo nĩ ngatho nyingĩ mũno tũracokeria mũhecimi wa gĩthiaka nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa araruta. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ gũkorwo matigĩtwo thutha kwa ihinda, mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩ na mwĩhoko atĩ hinya wa thitima nĩ ũkwarahũra itũra rĩao na ũnine ũmaramari ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nduma-inĩ. Manyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wao gĩthiaka kĩai. Tũcokia ngatho na tũkaigua tũkenete nĩ tondũ rĩrĩ, mahinda marĩa tũtarĩ na thitima nĩ twaiguaga tũhinyĩrĩrĩkĩte. Gwitũ nĩ kwarĩagwo indo nĩ nyamũ, na rĩu twahingũrĩra thitima nĩ ũtheri ũcio kwage kũrĩo indo nĩ nyamũ, na tuge tũkenete nĩ tondũ nginya ng'ombe citũ rĩu nĩ ikũhũna. Tũgũcoka gũthĩa mahuti ma ng'ombe. Wa mbere, andũ matingĩmenya ũthii wa nambere wa bũrũri tondũ TV matikĩrĩ. Wa kerĩ, matũra marĩa mena thitima nĩ mathiĩte nambere tondũ kũrĩ andũ marĩmaga nacio, tondũ mũndũ nĩ agũthĩĩra ng'ombe mahuti na nĩ agũtaha maĩ. Koguo ũkona gũtarĩ thitima kũrĩa gũtarĩ nĩ gũtiga na thutha. Na rĩu gũkũ gwitũ nĩ tũkenete tondũ kwa mũhecimi wa gwĩtwo Kiai gũtũrehere thitima nĩ pati ĩmwe ya development. Tũire ũtherire, ũtheri wa ingĩra bũrũri noguo na ici nao metigagĩra gũka kũiya. Koguo ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ atĩ thitima yoka yũkaga gwakia maũndũ maingĩ, kanyihia ũkora, kanyihia ũici na ĩkongerera maendeleo. Tondũ ona rĩrĩa yoka no ũrĩkora andũ magĩtumwo mena tũcaruni gũkũ mĩciĩ-inĩ, nĩ ũrĩkora andũ menjanagĩra gũkũ. Ũguo thitima yoka yũkaga na maendeleo. Aikari aya marauga rĩu mĩtũrĩre yao nĩ kũhũthahũtha mũno mĩhango-inĩ ya ũrĩmi na wonjoria. Mĩgũnda ya mũkũrĩndĩra mwena ũrĩ rũĩ, mwena ũrĩ na rũĩ. Mũndũ wothe kũgũra maĩ na arĩme. Ũcio nĩ ũteithio wa mbere. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, ta rĩu ingĩbatara kahingo haha harĩ, ndĩna thitima-rĩ, Kiai augĩte atĩ maratanya arĩa marakinyĩrwo nĩ thitima mongerereke kuma gĩcunjĩ kĩa 37 nginya 77. Tuge mũradi ũyũ wĩ wothe ũgũkorwo wĩ wa kĩndũ mirioni 50 wa gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ makĩria ya 400 nĩ yahutia swici. Ũguo na maũndũ maya ũrona magĩkĩka nĩ gũkorwo atĩ niĩ ndauire ngũruta wĩra na thirikari, na nĩ ndindĩkaga thirikari na njĩra nene. Tondũ nĩ njũĩ mũkũrũ-inĩ nĩyo ĩrarĩ ĩmwe ya iria cikoretwo ciĩna wagi wa thitima mũno. No rĩu harĩa tũkinyĩtie twĩ hakuhĩ gũkinya 70%. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũkũrũ-inĩ, kaũntĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.